Maabithaa a uthuthuria kuuma Nairobi nio maiyukitie wira wa gutiria uthuthuria wa njuragano iria igite muci wa Nanyuki na Kimako. Maambiririe na guthie kuona Miiri ya Joyce Ombua na ciana ciake igiri mocarĩ ya thibitari nene ya Nanyuki, na kuuma hau moha thabari nginya haria Miiri ironekire. Maabithaa aya matongoretie gwetha wira wa tĩri thĩinĩ wa irima rĩrĩa Miiri ĩyo itatu ironekire, na marendekana mokĩte na mitambo ya kĩrĩu guteithĩrĩria athuthuria kuuma Nanyuki guthondeka cira ũtarĩ na mathenya. Maambĩrĩirie kuoya wĩira mũthũngũko ũrĩa wĩitĩtwo tĩri-inĩ marori, na ũrĩa aikari marauga nĩ ũhũthĩkaga nĩ imaramari marora ihũba cia tĩri ciothe wa igũrũ rĩa gwetha wĩira wa ũrĩa Miiri ĩyo yakinyirio gũkũ na nũ wamĩrehire. Riboti kuuma kũrĩ maabithaa a borithi arĩa mareka ũthuthuria yugĩte mwĩkwĩrwo Collins Pamba ũrĩa nĩ wa mĩaka 21 na ũrĩa ũrutaga wĩra wa moko thĩinĩ wa kambĩ ya mbirarũ mwena wa Nanyuki nĩwe wateithĩrĩirie mwĩkwĩrwo mũnene wa njuragano ĩyo Major Peter Mwaura gũthika Miiri ĩyo itatu thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu Pamba arerĩkana egũkorwo ũmwe wa ira no ti mwĩkwĩrwo. Miiri ĩyo ĩrĩa ĩigĩtwo thĩinĩ wa mocarĩ ya thibitari ya Nanyuki ĩrerĩkana igekwo ũthuthuria kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ nĩ maabithaa a ofici ya mũthuthuria wa Miiri ya thirikari. Bamĩrĩ ya tigaire ĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo ho Miiri ĩyo ĩgĩkwo ũthuthuria. Mwĩkwĩrwo mũnene wa ngero ĩno erĩgĩrĩirwo gũgakinywo igoti-inĩ mũthĩ wa mbere kiumia gĩkĩ. Thutha wa Miiri kuonekana muthenya wa ira, muthenya wa mũthĩ ũthuthuria nĩ ũthiĩte na mbere. Maabithaa ũthuthuria kuuma Nairobi magĩũka kaunti ĩno ya Laikipia gũteithĩrĩria maabithaa a ũthuthuria kuuma gũkũ. Aikari gũkũ makiuga kwahota gũtuĩka Miiri ĩno yokire gũthikwo haha tondũ mahinda motukũ gũtikoragwo na ũgitĩri wa kũigana. Ribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.